Nitwacokereria mwiroreri wa Gikuyu TV arikireka ria mwisho ria tabarĩra itu ya Gikuyu rucini turiona mugeni witu na uria ni muini witagwo Ka White na guthio na mbere gutwira thabari yake ya uini na gwa kahinda gaka ni ndenda ngurietirirwa Ka White maita maingi ria tuonaga aini muini ni andika rwimbo rwa mbere ni abatira wacoka ukona muini ucio ri ringi ni akinya handu ni athie niki githiaga na mbere hau ri ndikuga ni favor ya kaka to favor ya Ngai ndingigwa ni hinya muno ego unless witukanie kana uhitirie Ngai kana urakarie Ngai kana urege wira ucio wake ino njugire hau ni harigana nginya na ati the moment watu twara third floor woka wini andu ribro matwara third floor you need to know ati ona hindi ngira batara either maintain third floor kana thie fourth floor na hau niho ndirauga muini drop pride yake accommodate andu angi thiini wa wini wake aria megukorwo makiwaka ta fans kana aria marirugamagira ngoro cia fans ati no athikiriria ati yakwa kuruta mahitia na witekire no athikiriria ati yakwa na mami discuss mamihitukie githie handu nigetha akahota gukinyanira ndukaingire we mwisho karigia wizete utaisha ni tondu ati ni rabatara kurorwo muno ndugakorwo kiugo ndu mwega rita riri ngiugo ndu mwega other things ni ireka ni iratuma ini mamwe ni riri urakora he mundu roka arari na maguta mega aka introduce kaundu kangi ga guserve ngai cia thi that is ugakora he mundu ungimuhuthira aserve na njira ritari ugakora tani hingi guthe kihuthirwo njuke atiriri huthirwo kwariria horo wa ngai njuru thaisi muthe nyine ribora riria ngai njuru umenye ngai iyo njuru ni ngumwe kugia Ka White na maguta ma ngai wake muthi meguthie koguo muini ni abataire kurora no uramwira na niki arero tondu wiritwo uthuranie kiria kiega woe kiria itari kiega weherie na ikio ndirauga maita maingi involvaga ngai ugika maundu maku ma wiri tondu uini ni utungata uma kuri ngai ndungiona mundu wathi ona ungigeria na uini ona ni utumaga nginya biashara ihare zitaisha unaweka biashara ugakora ni thirie tondu kindu kia mbere kioreka ni wahe biashara time nene muno warega wira wa ngai si no ithire any time so maita maingi ni twendaga Ngai ni endaga ukorwo ukimutira wira kuringana na uria kwira no wagithirika to thiru tondu uhoro wa Ngai ni ubataraga kauthiri nigetha ungithie mbere yake ugetikirika reke toke ari uini waku wambiriria mwaka wa 2012 rĩrĩa warutire album yaku ya mbere nginyagia 20 album ya mwisho warutire 2018 ukiuga thabari yaku ukurite atia ni mundu wothe arutaga wira akimenyaga ati miaka 5 igioka ndirenda gukorwo ndi handu hana no uge ni hotete gucenjia kuringana na uria wandikaga nyimbo ciaku kana ni atia ugaruririe hari wandiki waku wa nyimbo uria urakura ri no uguthie ugicenjagia maundu kuringana ugikorwo ni uremenya ni ati we mundu muthemba Rwimbo rwa Daini rwa 2012 no raingia gwire 2012 tigo ingiuga muthenya wa umuthi you expect some kindu kina maturity iga iguru hanini gukira kianda gwite hindi undu ndio gita waku ni kira githari tigo murabatara ku expect na album ira kero iguka tondu no ndirathi ngimachuaga ni ndwikite muthuri gwaku na ndina mwana so ni ndirathi ngikinya makinya maki koguo riu ni maundu maingi mathia magicenjagia ningi kuri urathi ukiamukagirwo ni uguteithagia ikono ambia kuingirana na athuri ikono ambia kuingirana na andu mena itio ikono ambia kuheka gitio getagwo kwariria andu fulani na fulani then ona kanwa gaku ni ubatara kuragira ciugo iria uma ndukarume urathimage maita maingi reke toke hari uini riu maita maingi ni mari aini guku bururi-ini ni marakaya ni industry ira marauga ati ni thiete na mbere guthuka hari uini waku hihi no korwo hari maundu cemanitie namo mega boka ni industry ya uini na hari na mario cemanitie namo muno no akahinda gaka murugamo waku hari uini gwa kahinda gaka bururi-ini uhana atia uini ri thaici ri gutangicenjia kana maundu maria ndaiguire president akiandikithia matangihinga ri uini nduri hindi uguka ugu ni andu aini muno utiri hindi tugukenera iheo citu toria kwarite toria maburi maria mangi ukoraga ati Tanzania music kana America ukora muini uria wina muini kinya githii gongona uria araingira ni America ni muini uraingira tondu foundation kumo hare foundation ni gutuire ari ti uini industry ya ni gukomaga no ni gutuire mahuru tamenya maumia he handu indo cia uini ithiaga ciuragira itamenyekaga ni na marimo macio matangigathirwo ni wa Kenya gathi
Hey ndirakinyira nyumba ngiuga atiri ndona kairitu gakwa kidance rwimbo rwakwa rwekirwo niguo ndorire Ngai atiri uyu akikaja nienda kuina ri na me maria ngereire rwini rwa kuina ngamwika ati so future yawe ni itangithondekwo aini ingi me at risk na nitukuona ihinda iritu muno undu ungi kindu kiria ingitara-ini na ingimera ni atiriri nigetha ungitagirira rucio ri mucaria ma na kuaga tamionete koguo we urenda gukakona rucio rwega thiini wa uini ri itikira tu kuhanda ati njega ona yaga gwitikirika umuthi na rucio no igakorwo njega rwimbo rwakwa rwa my dress rwina miaka almost 5 tha ici niku but ingiruhura umuthi na ingiruina handu umuthi ruhana tari rwimbo rweru cause ni ndageretie gwikira ati njega ndiekirite ati guthira umuthi ndekirite ati njega koguo mundu ta macio ri ni mundu bati gukirora muno ugicompose ni bati kurora uhoro wigi history entertainment na content ya message yako nduka entertain andu muno uriganirwo wae kumahe history tondu nimekuriganirwo megukena ndaka nini macoke mariganirwo nayo ni wena yeye tiga ka history ukagana gutanjo ni Ndemethi akajeta muthe Joseph kama ka history tika history uratiga no uratigira njiarwa kiria watu ucio ni wira uri watu beirwo ni tambe urahanda utige wahandira njiarwa mbeu makarira nginya miaka ira igoka hari nyimbo ciaku ciothe hino ukorwo hari rwimbo ruria wendete na hari rwimbo ruria uiguaga aca ngiru ni kwandika rwimbo ruru ndiuzirie he rwimbo rumwe etagwo Tindika Maguta rwimbo ruru rutimire uria ndendaga na ndiarwini uria ndendaga ona ndaruteire ndirikana ndathire ngiuga na ndikira kuigua ciugo ciaku rwimbo ruru ndiarwa ndiriona no tuinire hanini ndingiruririkana no waruteire ndaruteire no he nyimbo ini ciakwa nyingi ni nyendete tondu na ni hari rwimbo rumwe tu ruria uiguaga ruru rwimbo ni ndandikite rwimbo rwingi kuinia thaa ici rwe njigua ndainite na ndirutite video rwitagwo wendo wa Sheila runi rujiguaga ona ingigua ndi feeling yakwa ile thiini wa nyimbo runi rujikira ngaigua haki ciakwa ni ciahorera tagwo wendo wa Sheila no tuinire runo nyine gibuku kimwe na chorus cia endo ndiaragia ngiugaga ta mwikinae ndaigaga ndagia mwene cia wendo ndiaragia ngiugaga ta mwikinae ndaigaga ndagia mwene meririria ni ndanina ndaigaga ndono thaka waku ndigakenio ni ungi no kuona kwiririria na kwenda nguigwa irio mwiri ona ingetua muthingu ndiithire wendo waku wega waku ni tsunami irathererio wendo-ini no hote nguiagire wendo ngenie ngoro yaku no njira ngukuiga kuna gwakwa ni kwaihurire. Wow, ni rwimbo rwega muno ruga ndurutite video no ni rurayuka thutha ni ruraruta wakahinda gaka bengi ni maramenya rwimbo rwaku ni kira githae tiwe niki giatumire wahire rwimbo idea no ya kuina rwimbo ta ruru warutire ku idea yari my dress ini tarugi kile my dress gifuko nyina atiriri onare amunyongoro unagionite eri munoru ungiumba obo mwarimu ndingeigwa kire orathomithia mwana ndera agirothe kugana aria ukirithago my dress my choice gaka karamu ndingirumia ndina maitho ndionere hamwe na riri ndiririe ni utumaga tharie ndata ndona githari gikunure ndona kiuga kurugama kiria ndiro igikombuka ndareherwo kigeranio njugaga noka ni ngurora githari kiario hau mbere githari giki ni wende ngauga githari na ndu mareciria ni irio yes you know within the industry ya winiri no kinya wambe ukorwo wi mundu urahota guthoma meciria ma andu ingeugire irio icio kana njuge undu ungi itekuga irio thie direct ningiumire nja ya uhoro na ngorwo aria ngwaragiria na nicia ngwaragiria andu agima na ciana nicia korwo ikinyita kiria ndirauga ni ndaragiria andu agima tondu gwikora mwana urehumba uru gwikora mwana urehumba kaundu already ndaragiria ungithikiria rwimbo rwako ndaragiria mutumia wakwa hikitie kuna mura wiki ndio tukite rwega rwakwa so you don't need kuwekea kaundu fani tari marketing ureka na ni already ndakuhikiria kuko ni gudoga atiriri rwingi inire itekoina oguo ri ciana ni kiataukiro kire kindaugaga na nona mwana ndakinyite hau haidi agakinya gutaukwo oguo ndirauga ri akwe mundu mugima onake so icio ni ikamuguna tondu akwe mundu mugima eni
Okay, rugano rwaku nĩ rugano rwa mwanya mũno mũndũ gwĩtũka White. Na gwa kahinda gaka rĩ, kwĩna mbeũ njĩthĩ arĩa me mũciĩ nĩ makuĩte ngoro nĩ maũndũ maingĩ. Nĩ nyendaga maita maingĩ gũkorwo ngĩũka haha ngarĩria mbeũ njĩthĩ nĩgetha ngamahe mwĩhoko mũthenya wa rũciũ. Wĩ mwanake mũnini, nĩkĩ kĩratũma we nĩ ũretindĩka o mũthenya ũgokĩra wĩna kĩũndĩki atĩ mũthenya mũna nĩ ngakinyanĩra na nduĩke kĩndũ kĩrĩa nyendaga gũtuĩka. Arĩria mbeũ njĩthĩ wĩ harĩa mũciĩ ũraigua nĩ akuĩte ngoro na kaigua nĩ akinyĩte biũ mũthia wa mũtũrĩre wake. Ũndũ ũrĩa ngwĩra mũndũ ũcio wĩ hau rĩ, Ngai atũrehire thĩ mawega na maũru, no gũtirĩ warehirwo thĩ umagaria arĩa angĩ, na thĩna ndũragĩrwo, thĩna ndũragĩrwo tondũ Ngai atuĩte thĩna no nginya ũtoranie magerio nĩgetha ũkinye level ĩyo ĩngĩ. Tiga gwĩtigĩra macio ka White agereire, tiga gwĩtigĩra macio ũraigua me industry-inĩ ya ũini kana me industry-inĩ ĩyo yaku ũrutagĩra me mwena ũcio waku ũrutagĩra wĩra. Ũrabatara gwĩka atĩ kũmenya atĩrĩ o ũrĩa maraingĩha nĩguo ũragĩa na hinya, Ngai arakuongerera hinya ũmatorie nĩgetha ũhotane. Koguo magerio ũngĩaga magerio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtwarania mbara. Noguo nĩguo bũrũri witũ ũhana. Tũrenda gũkirĩti bũrũri ũhana atĩrĩrĩ, tũrenda gũkirĩti bũrũri wĩ flat. Nĩ ta gũteng'era ihenya wĩ wiki, atĩ gũtirĩ mũndũ mũrateng'erania nake no nĩ ũrateng'era. Already ona wacinda gũcinda nĩma no nginya ũkorwo na mpinzani. No nginya ũkorwo na mpinzani nĩgetha uhote mpinzani nĩ hotaga ona gũtohota gwĩkĩra kĩo ũkaririkana kaũndũ werĩirie andũ aku no ũkaririkana kaũndũ warĩ wĩke ũteki. Na hau nĩho nĩkĩo tũgate ona bũrũri ũhanĩte ũguo nĩ ũndũ wa ũndũ. Tũngĩikara ithuothe handũ hamwe hatarĩ mũndũ ũrauga ona no na mwena ũyũ bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere. Ũsucceedaga nĩ ũndũ wa thũ yaku gũkwendera maũndũ maita maingĩ, nawe ũgaikara wĩ mahoya-inĩ na ũgaikara ũkĩrũa na maũndũ macio arageria gũkũrehera, nawe ũgatwaria rũgendo. Ũguo nĩguo tũikaraga. Koguo nocio wĩ harĩa ndagetigĩre magerio to matirathira, na hingo ciothe ona magerio abatiĩ gũkena tondũ nĩmo mekũmũtua kĩrĩa Ngai abangĩte kũmũtua. Harĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ kana aroria atĩrĩrĩ nĩ akenire rũgano rwaku na rĩngĩ no ende kũmenya kũrĩa ũinaga nĩkũ ũngĩtwo nĩkũ ũtetagwo tondũ gũkĩrĩ arĩa makiugaga atĩrĩrĩ ũngĩnjĩta kanitha ndiũhiũ. Niĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa thomete kĩrĩkanĩro kĩrĩa thomete kĩnjĩrĩte atĩrĩrĩ tũtonye itindo-inĩ ciothe. Ndeto cia Ngai ibatiĩ gũtonya itindo-inĩ ciothe. Reke ũcio rĩu tondũ nĩũkuga atĩ no ũhunjirie kanitha kana no ũgeire ũndũ hana-rĩ wĩre arĩa aciathingu na acio maiguĩte Ngai nĩo megũka kũigua ũhoro ũcio ũrenda kũheana-rĩ. Niĩ mũtukanĩre na desperate ndĩ na kũrĩa mũthurwa gwacokora-rĩ Ngai kiugo kĩa Ngai-rĩ ũrabatara gũtonya itindo-inĩ ciothe kana nĩ kĩrabu kĩu nĩ wĩinaga inĩra mũndũ aigue ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha ona magĩkorania na Ngai wake makorania kĩndũ-ĩ no ti kĩndũ ataigua. Ũguo we ũingĩraga guothe bathi kanitha andũ arĩa itangĩthi kũina no kanitha ndũgĩthiaga nĩkĩ? Kanitha ndithiaga no njeteire njarĩrio no warĩrio by then no thiĩ ũkaine. Kanitha ndithiaga no njeteire njarĩrio no nĩ njũĩ Ngai na tondũ nginya nĩ ndĩkĩrĩkanĩro ndĩthomagĩra. Kĩndũ kĩa gĩkĩgiragia thĩ kanitha ti kwenda nyendete nĩ thamiri yakwa ndĩrĩ ya gwĩtĩkĩria gũkorwo ũkĩingĩra kanitha-inĩ kana ndũrĩ warĩrio. Sometimes mũkoragwo na humiliations tondũ ũgakora ndũkoragwo ũhana ta wĩ mũndũ wa kawaida wĩ wa ndaci wĩ kanitha-inĩ ũkũhana nĩ kanitha nini mũno ingĩkũ accept. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtigĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na no ũkorwo he rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe rĩngĩ agwĩte no ũkorwo nĩ birthday tondũ akiuga gũtirĩ kũndũ ũtakĩingĩraga no ũheane namba yaku ya thimũ. Niĩ hũthĩraga namba ya 0716 566 822 ĩyo nĩyo hũthĩraga ndirĩ namba nyingĩ. Icokera rĩngĩ 0716 566 822 hatirĩ handũ itangĩina ũthoni ũhiki magongona-inĩ maingĩ nĩ thiaga. Thengiũ mũno ka White nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra na ithuĩ na kũgayanĩra na ithuĩ thabarĩ yaku ya ũini na ngĩhoka atĩ hena mũndũ wĩ hau rĩngĩ nĩ mũini ũreyũkĩrĩria nĩ akorwo akĩhutio nĩ rũgano rwaku na rĩngĩ no ũkorwo nĩ agũkuĩte ngoro na nĩ etĩkĩra atĩ onake no atuĩke ka White wa rũciũ. To nginya akorwo arĩ ka White tawe no akorwo hau gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa hau mbere. Hau nĩho ngũkorwo ngĩtirihĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Ngatho cia mwanya nĩ ũguo wanyitanĩra na ithuĩ na ngĩhoka atĩ onawe wĩ hau ũgũkuĩte ngoro
no gotete mwihoko ni wakoro ukiriukia mwihoko waku ni amu nie ngwiraga baita baingi njukaga ha nigetha tukanyitanira nawe tukagayana kiria ndina kio nigetha tukatuika aguteithania ona gukurania meciria na kwandandura na meciria maitu thengio ni gwanyitanira na ithuĩ mathaa macio nya muthenya wa rucio ngai atukinyaniria ngakwendithĩria muthenya mwega na kuria guothe uguthie uromatha gukumia ugina muthenya mwega ngai akurathime ni njitagwo Wambui wa Mwaki tucemanie muthenya wa rucio nake Kagwaiti ukoro ukiuga horo no tutirihire na rwimbo rwaku rwa kunikira githara thank you uko kinyitanira nani ndamugeithia inyuothe macambiki makwa na arata family members na arĩa othe manyitagĩrĩra my manager Dr. Wachira kana Wachira wa muciĩ ngai akũrathime mũno nĩ wandutire nduma-inĩ thank you arata othe ona management ya Gikuyu TV nacokia ngatho mũno kĩahutie gĩtharĩ hanini ngĩthiaga mũndũ aitagwo nĩ mũcingo wa nyamerera aya wega waku na riri waku nĩ rwegaro wakwa na nĩkĩo ndakũhuririe mburũka itarĩte yagũrwo nĩ anagĩrĩrwo ngunĩkĩra gĩtharĩ thank you mũno Kagwaiti nĩ gwĩtĩkĩra gũkara kũnyitanĩra na ithuĩ tucemanie mũthenya wa rũciũ